Nĩ mathaa manini tu thutha wa rũgamĩrĩria na arĩa nĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya maĩ ya Nairobi Water gũtigithio wĩra, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aruti wĩra kũiga mĩro yao thĩ makĩmenereria itua rĩa bodi ya kambuni ĩyo ĩrĩa ĩratigithirie wĩra anene acio. Gavana mũthure kaunti-inĩ ya Nairobi Mike Sonko rĩu nĩaugĩte wona aiyũkia wabici mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte nĩagatigĩra thĩna ũcio nĩ watuithanio na ihenya ũrĩa kwahoteka. Hatuna intention ya kufuta mtu kazi, lakini tutafuata sheria. Hapo nyuma tumekuwa na shida Nairobi, tumekuwa na shida challenge ya maji, cholera imekuwa kila mahali, lakini tuangalie sheria nasema vipi. Sijakalia nikishaapishwa, sasa sina nguvu ya kufuta mtu yote kazi. Nitaita wafanyikazi wote wa Nairobi Water, wakubwa wote tukae tukubaliane. Kama sheria inasema mtu contract yake imeisha, renew hiyo contract kwa njia ya heshima. Seneta Sonko aretio hĩndĩ ya kũrũgamĩrĩra mũtaratara wa Safisha Jiji ũrĩa ũrongoreirie gũtheria taũni ya Nairobi kũgerera gĩkundi kĩa Sonko Rescue Team na kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩnyita itemi harĩ gũtheria taũni ya Nairobi. Kwa hivyo mimi nasema nikishapishwa tu hivi tutaimplement zile pillars ambazo tumesema tutafanya kugeuza maisha ya wananchi. Aruti a wĩra a kambuni ya maĩ ya Nairobi arĩa mavutĩtwo wĩra nĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene Engineer Philip Geshoki, Director wa kũrũmbũiya aruti a wĩra Rosemary Akinyi na mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna Johnson Randu. We were wondering now, they consulted who? Whom did they consult by coming to terminate contracts of the MD yesterday? Sisi ni wafanyikazi ambao tunaheshimu right za watu, hata Nairobians wanajua ya kwamba tunaheshimu right za watu. Corruption imeenda chini kwa hii company. Revenue collection imepanda. Ni nini wanasema MD wetu aja perform? Kambuni ya maĩ ya Nairobi ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ macira ma aruti a wĩra gũtigithio wĩra na mĩthingi ĩtarĩ mĩrũmu, ũndũ ũrĩa gavana mũthure Mike Sonko augĩte nĩ egũtuithania kaimana. Gĩte nderithĩria Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.